Thutha wa uthuthuria wa ihinda ukonainie na mateta ma ngukumio ya mbeca cia muingi harĩ waki wa ndemu cia Arol na Kimorel kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji nĩendekithĩtie kũhingũrĩrwo thitango harĩ kĩhĩri kĩa maabitha a thirikari na arĩa marekũĩrwo gũkorwo manyitire itemi harĩ ngukumio ĩno. Amwe arĩa mekũng'etherwo na watho arĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich na mwandĩki mũnene ministeri-inĩ ũyũ Kamau Thugge. Ũndũ ũrĩa wonekete gũtuthũra wagagu kuona gũkorwo arĩ rita rĩa mbere minista na PS wake mekũhingĩrwo ihinda-inĩ rĩmwe. They will have to step aside. It's not two ways. Okay. These are not governors. They are not, but this is a process that I will write to the head of public service. Okay. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩu mutongoria wa thitango cia muingi Noordin Haji augĩte nĩ kwandĩkĩra munene wa aruti wĩra a muingi Joseph Kinyua akienda Rotich na aru nake meherie ndundu-inĩ ya minista na kũhe mweke ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩno. If you are charged and you take a plea, then you step aside. Yeah. And stepping aside is not, it doesn't, if you look at the act, you'll see you are paid some allowances and all that. But it's also up to the individuals. In other societies, in other democratic societies, people who face this resign. But unfortunately, that's not what happens in Kenya. Nĩ kumana na ũritũ wa ministry ĩno ya kĩgĩna ũtũmĩte riboti ciĩgiĩ itanya rĩa President Kenyatta gũtabania mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya minista ciayumĩrie. Gũkũ njĩtũkano na mĩthingi ya kĩũteti ikoretwo igũmĩire ndundu ĩno ya minista kwa ihinda. Mothe maya kenda wa ikũmi nĩ atĩ a Kenya aingĩ megũthiĩ na mbere gũkũrĩra ũndũ ũyũ maitho nĩguo kuona ũritũ waguo thirikari-inĩ. Na mũno makĩria kuona mwerekera ũrĩa President ekũiyũkia harĩ kũng'ethanĩra naguo. Ngiribotera Kameme TV. Tizagomora Wagunya.